meyumĩrĩtie na ihato moko taũni-inĩ ya Karatina nĩ Aikari na arũmĩrĩri a kanitha wa PCEA Karatina makĩnyita itemi rĩa kwagĩria itũra rĩao ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkũngũĩra mĩaka 50 ya kanitha ũcio. Na mĩaka 50 kuma rĩrĩa kanitha wa PCEA wa Karatina wagĩire na rita rĩa kwanjĩrĩria, na ningĩ nĩ tũkagĩa na rita rĩa kũhingũra mũthenya wa Sunday, na tũgakĩona nĩ wega mũthenya wa ũmũthĩ ta kanitha za community tũke hamwe tũnyitanĩre, tũthiĩ thoko, tũthiĩ stage, tũthiĩ kũndũ guothe na tũgĩe na rita rĩa gutheria kũndũ gũkũ nĩgetha gũtuĩke no gũikarĩke wega. Makĩruta wĩra ũyũ manyitanĩire anini na nene, mũtungatĩri David Chege akiuga atĩ arũmĩrĩri aingĩ a kanitha ũcio no aikari a taũni ĩno na mena itemi mangĩoya kũmĩagĩria. Members aitũ aingĩ marutagĩra wĩra gũkũ thoko na gũkũ thĩinĩ wa taũni, na rĩrĩa tũkuona kũgĩte na gĩko tũkona it is our role, it is our responsibility tũgĩe na rita rĩa gũka na tũgĩe na rita rĩa gũgũtheria na nĩgetha andũ mahote gũikara kũndũ kwega na kũndũ gũtheru. Nao Aikari makiuga atĩ hena bata wa gũtheria taũni ĩyo na muno rĩu thukuru ihingĩtwo gũtigĩrĩra atĩ ciana ciao itirĩ ũgwati-inĩ wa ndwari. Rĩrĩa mũndũ ahota nĩ kaba kũrogotaga gĩko gĩaku ũgakĩdispose wega nĩgetha ona rĩrĩa ciana citũ igũthaka gũgakorwo na a safe environment, tondũ rĩmwe nĩ tũkoraga nginya tũheneri barabara-inĩ, rĩngĩ nĩ tũgũkora macindano na indo icio ti njega rĩrĩa mwana arathiĩ gũthakĩra ho. Na tarĩu tondũ cukuru nĩ hinge, it is important tũrĩ ta Aikari a Karatina tũmenye kũdispose gĩko gitũ harĩa kĩagĩrĩire. Aikari aya makauga atĩ onao ta Aikari no moe itemi gũtigĩrĩra atĩ matũra mao nĩ matheru handũ ha gũtigĩra wĩra ũcio thirikari ĩika. Handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene.